Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ngwenda kũgweta. Andũ a kerĩ, na haha ndĩrera atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya, mũtigetĩkĩre kũgwa mũtego-inĩ wa gũtharĩkĩra Raila ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ ũguo nĩguo kũrendwo. Mũigĩirwo kamũtego kau, mwambĩrĩrie o Raila ũrĩa mũroigaga ũka, tondũ nĩ mũrakĩmwĩtaga nĩ kũmũng'athĩria arakĩmũng'athĩirie. Kamũtego karĩa kangĩkorwo keho nĩ kwambia kũmũtharĩkĩra, kuga maũndũ maingĩ. Tigai, mũtikagwe mũtego-inĩ ũcio, tondũ haha ha kũmũtharĩkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩho harĩenda kũingĩrio kaũndũ karĩa ga 41 against 1. Tiganai na Raila na mũtikamũtharĩkĩre. Eke matua make ma kũingĩra thirikari-inĩ makinyanĩre, mũrekanĩrie na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona gĩthii kaĩrĩ inyuĩ mũramwĩrĩte no anga inyuĩ mũrĩrire andũ gĩthii mamwĩre maũndũ ti mega. Rĩu mũrekanĩrie na mũingĩ. Angĩkorwo mũingĩ ndũkenete, nĩ ũkũmwĩra ta ũrĩa mũingĩ ũramwĩrĩire kũrĩa mwena wa gĩthii. No kamũtego ga gũthiĩ kũmwambia kũmũtharĩkĩra rĩu mũtuĩte atĩ rĩu ũyũ nĩ thũ yanyu, hau nĩho rĩu harendwo. Na andũ amwe, by the way, nĩ mambĩrĩirie gũtwarithia na mbere kanarrative gaka. Ũngĩrora kũrĩ andũ very specific maratwarithia na mbere kaũndũ gaka nenda-inĩ. Kĩha gĩakwa nĩ atĩ ona magĩkaga maũndũ maya, kũrĩ o atongoria amwe a gĩcigo kĩa Mount Kenya marahũra rũhĩ. No harĩa mũngĩambia rĩu gũtua atĩ Raila nĩ atuĩka thũ yanyu ya gĩciaca, mwambie kũmũtharĩkĩra, hau rĩu nĩho hagakũngio kaũndũ ga 41 against 1. Atongoria, especially mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua, don't, ndũkagwe mũtego-inĩ ũcio wa gũtharĩkĩra Raila ĩmwe kwa ĩmwe. We mũrekanĩre na mũingĩ. Angĩkorwo mũingĩ ndũiganĩire, mũingĩ nĩ ũrĩmwĩraga. Ira nĩ araheirwo ndũmĩrĩri njega na gũtirĩ mũndũ ũramwĩrĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Wa gatatũ, Pentagon nĩ gũcoka ĩcokete. Yeni. Ĩ nĩ njoku. Ũngĩrora rĩ haha rĩu, tiga rĩu tũmothiũ marĩa makĩrĩ ma Pentagon ĩrĩa ya mbere rĩ. Tiga na Jibu rĩ na Na Nyaga rĩ. Na nũngĩ. Nyaga rĩu rĩ, aya angĩ othe nĩ acoku. Raila Odinga akĩrĩ hau. Atatũ makĩrĩ ho. Musalia Mudavadi akĩrĩ hau. William Ruto akĩrĩ hau. Na Najim Balala ndũngĩgĩtinda ũkĩrũa ũkĩgweta mũno tondũ arĩ preso nĩ Joho. Arĩ preso nĩ Joho. Like for like. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ na uge, thaa ici ũguo uge wa gĩsiasa kũrĩ gĩcũa-inĩ ũkoragwo wĩna Joho. Pentagon is back, nĩ ĩcokete. Ũngĩtara Nyaga no ũrore mĩikarĩre ya Kindiki, no ũgĩtue nĩ kĩmwena kĩu. Tondũ rĩu aragĩtonya hau ahana tarĩ gabĩci kau. Rita rĩrĩ Pentagon ĩracoka ĩna kaũndũ tofauti. Ĩracoka ĩna Mount Kenya yonetie. Ũrikane ona Nyaga ekagĩrwo hau tu nĩ ũndũ wa kuonania ka balance. Ndarĩ na uge Pentagon. Pentagon yarĩ nene. Ona rita rĩrĩ Pentagon nĩ njoku na ĩ nene. Gen Z, angĩkorwo mũtiũĩ maũndũ marĩa macokire gũcũngĩrĩria hĩndĩ ĩyo ya Pentagon, ikara thĩ na mũciari kana mũthuri wa Ũmwe akũhe ndeto. Nĩ egũkũhe ũhoro. Na haha nĩ kuga atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya, tafadhali, tondũ nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa manahana hĩndĩ ĩrĩa kwa mbere kwarĩ na Pentagon, mũtikagerie kũgayania andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ njũĩ kũrorete gũthondekwo ciama cia gĩũteti, na ciama ici ciathondekwo mwahota kwambĩrĩria tũbara atĩ hĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna uge. Gĩkĩ nĩkĩo gitũ. Mũmenye tũngĩgayũkana haha gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ĩ tũgekwaria kĩmwe gaitũ nĩ gatoga. Ngĩũka.